Rajira ati ni murerorera wega na nyina wa Irungu kuma haria niguthoma ndũmĩrĩri icio tukirikia muthenya wa ũmũthĩ Ndirangu kuma Boiman onawe no ũroria ciũria citiganĩte ukiuga atĩ ũrugarĩ wa kĩũteti na mũno makĩria kũrĩa mwena wa Olkarau ndũrakenia andũ oro ũndũ ũmwe na Dr. Hook nawe ũrauga wĩ mĩtambo-inĩ. Mũgeni wakwa hwaĩ-inĩ wa muthenya wa ũmũthĩ nĩ wakiri Kariuki Njiri nĩwe tũgũgĩkorwo twĩ nake tũkĩarĩrĩria maũndũ makĩgiĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ. Ngwĩhoka no watinda wega. Ndatinda wega. Yes. Mũthenya mwega. No tutige complain. Yes. Bũrũri ũmũthĩ tukiuma na ndeto nyingĩ ciĩgiĩ ũteti kuma mwena wa mũng'ethanĩro gũthiĩ ũguo nginya mwena wa thirikari no gwĩgĩcanjama kĩrakĩrĩ kũrĩa Olkarau. No iraseti pesi ihana atĩa wakiri? Pesi njega. Wa mbere nĩ twambe tumenye watho. Watho nĩ ũhete IEBC hinya ya gũkorwo area ĩtangazetwo nĩ ya gĩthurano wa gũsummon mũndũ o wothe gũthiĩ mũgarũ na watho na oerwo andũ he watho ũrĩa ũkoragwo hetũkĩtio wa ũrĩa candidates na arĩa conduct especially atongoria. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno ũngĩrora mũkawa ta Royal Gardens mũkawa mũno ngĩthiĩ hau ũhurũke wega ũrĩa ũigĩte wĩra ũcio rĩ ara expect toa ya siasa magũkorwo ho. Rĩu ngurubu igĩrĩ cingĩcemania kũu nĩ cikwenda gũkorwo DCP na UDA nĩo mararĩ kũu nĩ makwenda gũkorwo na restraint nene mũno na makorwo makĩmenya to ikime kũndũ kũrĩ kĩa bata ta thayũ hĩndĩ ya campaign kana hĩndĩ ĩyo yothe na tũtiga gũthakĩra thayũ. Tarĩu ũngĩrora ũrĩa kũrathiĩ atongoria nĩo magĩrĩirwo gũkorwo mekĩonereria kĩega na respect by ũmũthĩ apart from gũkorwo borithi nĩ cirenda kũnyita atongoria amwe kana andũ arĩa marecirĩrio. IEBC yagĩrĩirwo gũkorwo through ĩcamonete andũ othe arĩa mararĩ mũkawa-inĩ ũcio atongoria mathiĩ gwĩkwo ũthuthuria nĩguo kũmenya bara ĩyo tondũ ti mbica njega na pesi ĩrĩa magũceti ti njega ona hanini. Na kũroneka tarĩ bara gatagatĩ ga DCP nĩ twathikĩrĩria atongoria acio makorwo makĩaria na othe no kuorotana marorotana. Rĩu Wanjikũ ona ndegũgĩkinya handũ ona akĩremwo gũthiĩ ithurano ici gũthurana. Gĩthurano gĩkĩ kũringana na ũrĩa ũngĩrora atongoria maugĩte othe marauga atĩ nĩ gĩkĩonera Mount Kenya gĩgaikia kura na kĩna kura nyingĩ koguo matho wa effort yo kĩamo kĩameragĩria gwĩka nĩ kuona nĩ yahota. Nyandarũa kuma tene ũngĩmĩrora by election cikoragwo ciĩ heated mũno tondũ tũngĩrora hĩndĩ ya Mwangi wa Gĩthiomi rĩrĩa hotire was it 1994 Kĩbĩbĩri na no Olkarau ĩriganĩte na Kĩbĩbĩri Moi ekire nĩ rĩa mbere Moi oneka ciromanĩrĩire na andũ a Kĩbĩbĩri bado magĩthura Mwangi wa Gĩthiomi ũrĩa warĩ wa Democratic Party akĩhota Maina wa Studio ũrĩa wa KANU. Kĩaraho warĩ mweri wa gatatũ na kuma hau gũgĩtangathwo candidates arĩa mekuo nĩ maronekana nĩ candidates othe nĩ candidates strong gũkorwo ũrĩa ũrehetwo nĩ UDA na arĩ assistant wa Nekeraho yarĩ njamba ya campaign kũrĩa ũngĩona gwĩciria athurĩtwo kana rĩarĩ ya gatatũ gwĩciria nake Ngotho nĩ ũkona gĩthurano kĩu kĩahĩtũkire main elections ahotirwo nĩ Kĩaraho na kura nini tondũ Kĩaraho arĩ na ngiri 24 na kura igũrũ nake Ngotho arĩ na kura 19. Irony nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Ngotho arũgamĩte
nĩ kĩaraho na Jubilee rita rĩrĩ kũronekana Jubilee ĩrĩ no ndiragwetwo muno no tũtingĩkĩmaingĩ no ta andũ a Njikũ ĩra nĩ secret ballot bara ĩronekana nĩ gatagatĩ ka candidate wa DCP Gotho Sami Gotho na candidate wa UDA na thirikari nĩ ĩronekana nĩ ĩtũmĩte macinarĩ o tore arĩ kũrĩa mbere nekana ĩna tactic ya gũkorwo na door to door campaign kĩndũ kĩa bata kũrora nĩ hĩndĩ ya by elections and the party nominations iria ciekĩkire mweri Gotho DCP nĩ yebangĩte wega mũno tondũ nĩ ũkuona turnout yarĩ igũrũ kura 12,000 kura 12,000 na ingĩ igũrũ kura cia mũndũ candidate ũyũ wao awinire na kura 3,400 koguo nĩ kuonania UDA no nginya AK nyingĩ nĩguo ĩkorwo turnout ĩrĩa yonekete akĩrĩa tũngĩthiĩ na pace ĩyo nĩ ũkuona DCP nĩ ĩronekana ĩna advantage no rĩu ningĩ tũngĩrora campaign ĩrĩa ĩrekwo gĩthurano gĩkĩ no gĩswing mwena wa wothe na nĩkĩo ngwĩciria gatagatĩ ga candidates na arĩa marama campaignĩra mwena wa UDA ũrĩa ũtongoretie campaign ciao nĩ deputy ũrĩa wĩho rĩu na kuo mwena wa DCP ũrĩa ũtongoretie campaign icio nĩ president Rigathi wa Gachagua na othe nĩ makonekana nĩ coka nĩguo haya na tũgĩthiĩ na mbere wakiri nĩ agĩka wega nĩ kũmũhutia Rigathi Gachagua mũtongoria wa DCP kwĩ hĩndĩ araugĩte niĩ ndathi kũhurũka ndĩrenda kũhorera mũtikanjarĩrie ningĩ twaikaikara ũyũ nĩ ũteti kohana atĩa kaũrugarĩ ũyũ kohana atĩa wa mbere twagĩrĩirwo kuuga atĩrĩrĩ kuma to lose the late Raila Amolo mũndũ ũronekana ũhotete gũkĩra na kũiga opposition na kũiga thirikari on check nĩ Rigathi Gachagua former deputy president mũhe credit ya ũmũthĩ ũyũ no onaga president nĩ acokagia interior minister agacokia deputy president agacokia na opposition ririkana rĩrĩa governor wa Murang'a onake mũndũ ũngĩ ũkĩhetwo gĩtĩo mwena wa siasa rĩrĩa adicidire gũthiĩ kũrĩ Linda Mwananchi me kũrĩa Thika Kivuli Stadium kĩndũ kĩa mbere aririkanirie Orengo na Sifuna nĩ mũthiĩ wa Gachagua mũkũrĩa wa Munyoro nĩguo mũko mũkĩnyitanĩra nĩaronekana ena ũritũ mũingĩ mũno position na haha augire nĩo ya break aberi no it's a political tactic niĩ ngĩthoma ta wakiri kana mũndũ ũgĩthomeire siasa gũcoka kũrĩa wa Munyoro nĩ arahota nĩ tũrona nĩ arathi kuonwo nĩ atongoria athuri a kĩama mararĩ kuo kwĩ ikundi nyingĩ ingĩ cigĩthiĩte kuo na nĩ ũkona nginya Jimmy wa Wanjĩgĩ ũrĩa ũronekanaga ti ta mũhiũ ti mũhoro ndaronekana arĩthirike ndaramenyeka nĩ arĩ nĩarathiĩ ũyũ mũnene wa Safina Party na akiuma kuo arauga nĩ marĩrĩria mũno na mauga kĩndũ kĩrĩa makũiga mbere nĩ Kenya mbere Rigathi nĩ aronekana nĩ ũhoro wa tũkagĩa na candidate ũmwe opposition makagĩa na candidate ũmwe kĩndũ kĩngĩ makia thirikari mũno tondũ mangĩ unite tũcoke kũrora history mũno 1992 kĩrĩa gĩatũmire Moi ahote kũhiũkia gĩtĩ gĩa president opposition ona gũtuĩka yoire almost 70% ya kura yarĩ divided ngirikana na Moi wa Kibaki kura iria marĩ nacio ciarĩ nyingĩ mũno Kenneth Matiba arĩ nacio gũcia ciarĩ 1.9 na Moi wa Kibaki nĩ anyitire kĩndũ 1.1 mũgiarĩ na kĩndũ 900 ndirikana figa icio wega no cikuhĩrĩirie hau nake Moi awinire na kĩndũ kura 2,200,000 kana 400 no
combined milioni 3 kwa ni mangiahotire kuoya giti ku kone ma United. Aya tukirikia ni undu wa mahinda wa kiri ukirora wega nginyagia atongoria angi itugisha tuonete Ndindi Nyoro agithingiririo muno nake akorwo agitanga musimamo thaici githuko giki ni kirima matuko maroka no kinya citeithie muikari wa kirima tando ngira ma opinion polls cirekitwo cironania na roga bururi mwega tando muikari wa kirima ni kiaroraga ni urimi ugima wa mwiri na biashara. Ungirora Ndindi Nyoro riria aragire guthie bunge guikia kura kubinga finance bill kana akimisa kiriro kingi muno andu makiyuria niki kiratu nginya aroka ko apologize nake ndahotete kumukania wega ni mwena uri kwa gukorwo narauga we naronekana ndari mwena wa thirikari no ndarahota kuga kania akunyitana na Rigathi wa Gachagua kana aroka na kiama giake au ni andu ni no ni njui kiria gwikite ni gukorwo ati ground uri ehana no nginya uthi umithikiririe niguo menya andu aku marenda atia niguo korwo na guarantee ya kuhota kuhota. Aya ni uteti uria ugikihana turona miaho igithie na mbere na gugikate na njira nene tukirikia ciugo ciaku kiri ndumiriri yaku kuri muikia wa kura wa Kenya. Ndumiriri yakwa hari muikari wa muikia wa kura wa mbere taude higeto kiria kirene campaign ire intensive ya bire go slow down na mundu ngenda gucenjia kura yake kuma gicigo kimwe guthie gicigo kiria kingi wa keri beje the mathina mbere kwi agency mathina mbere kwi register tando nio maga nio future bururi uyo wikia kura ni kindu kimwe gikoragwo gikia bata muno hari ukuria wa bururi wa gatatu ni twike campaign cia thayo campaign zitari na irumi guns sinino no nyende atongoria thirikari na opposition gwandere meheri horo wa guns tando ndirere turorete no horo wa gundu ngira ta umuthi kiroko ndikaro diuma hinge ndungimenya guns ni sikwenda shinino domera mbirambi he mwana kere ororagirwo ne mare youth forum uge atongoria na borithi kamwiria utumire mushinga abe amenya Rigathi anauma ndiri sorry tutiko need to lose life tutakiria na thirikari ikoro farm ndagike no ri magiro gukomoete makinya tuigua andu ni anyite ni undu wa kesho rakuire iyo ni gutuma kugia na wikiriru na andu magie na imani na maundu ma reduce tiri hadu etikiritio katiba-ini na ni kwenda eninwo thirikari ni kwenda ikarethi icuranie uria ikunina gunis tondu na nginya kuria karau no igua no guns no guns na guns tikiundo kiega ona hanini ona oreta guns sigioka bare gioka na group ino gioke na gunire ni gute thegi muno wakiri wa gicoko geithania ni ngogeithania muno kuria bitu mathio aya ni nyumite kuria Murang'a County Murang'a akiria mathio ya constituency thegio ona wa vidi ni kwirораgira eharia Maguna stage gatuya Kamuna na aciari yake John Ndirago na Susan othe ni marakirorera Josephine Kenyua me haria Kanorero ni ngatho muno makiria aya TV ni ngatho ni undu wa gutwarana hamwe na ithuĩ niĩ ngwamba njikirie o hani njokererie ni undu wa thande Martin Munene ari o kahinda-inĩ ga kuhuruka ndugathiĩ kũraihu.